Samidoh'S brother niwe Kariz Magic nĩarĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ ciake kũrĩa augĩte atĩ mweri ũyũ tũrĩkĩtie kũingĩra wa September ti mweri mũhũthũ kũrĩ o kũrĩkia na bamĩrĩ yake, na oho akĩririkana gĩkuũ kĩrĩa kĩamatigire mena ruo rũnene mũno. Na Kariz Magic has taken this day gũkorwo akĩririkana gĩkuũ kĩa mami wao ũrĩa augĩte atĩ akorirwo akĩmatiga at a very young age. Na Kariz akiuga atĩ whenever mweri wa September wakuhĩrĩria kana twaingĩra mweri wa September, it was always a very difficult time for them, kuona they were forced to remember the death of their mother Wairimu. Na Kariz Magic agathi na mbere kumbũra atĩ he always used to believe that September was his best month, it was his month of fate. No, unfortunately, it is the same month when they lost their mother. Na akiuga nĩ ũkoragwo mweri mũritũ mũno, no mũthenya wa ũmũthĩ, as he once again commemorates their mother, Kariz nĩaugĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ he is for sure without a doubt atĩ mami wao nĩ mũkenu harĩa hothe arĩ, kuona nĩ mahotete gũkorwo magĩciara tũwairimũ tũrĩa of course makĩnĩmĩte after their mom. Na Kariz akiuga ĩyo nĩ njĩra nene na ya mwanya mũno gũkorwo magĩkũngũĩra na kũririkana mami wao, na agĩcĩra ndũmĩrĩri ĩno today as he commemorates and celebrates their mother, today being her death anniversary. Kariz Magic agakiuga, I used to hate September because I used to believe it's my month of fate. It's the same month that went with my mother Wairimu. I wish Wairimu mom could wake up one day and count how many times we have renamed her in and out of the country. Wairimu marorathimwo, marogacĩra, marotherema, mami waciarire njamba, na akorwo agĩcĩra mbica ĩno ya mami wao as he remembers his mom today on her death anniversary. Na thutha ũcio mafans onao nĩ makorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno makiuga indeed mami wa Samido na mami wa Kariz Magic, she must be proud of the two guys, tondũ nĩ mahotete gũkorwo magĩthondekera marĩtwa na igweta inene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. They have achieved so much despite gũkorwo atĩ makorire matena mami wao, their mom left them at a really young age. Oho makĩnotice the striking resemblance between their mom and Kariz Magic and Samido. Mafans makiuga they really resemble their moms, na nĩ ũndũ mwega mũno, na may she continue resting in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.